Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ, tũgũkorwo tũkĩringithania mathogora ma indo kuma thoko-inĩ ya Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga, Ngurubani, Maua, Gĩkomba Nairobi na Kawangware mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mathogora marĩa nĩ ma kuma ministry-inĩ ya Ngirigaca. Mboco mũthemba wa mũitamania Kĩrũgũya kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 130, Ngurubani onakuo ĩkendio ciringi 130, Maua ĩkendio ciringi 120, Gĩkomba nĩ ciringi 120, nakuo Kawangware ĩkendio ciringi 125. Mboco ya yellow beans Kĩrũgũya ĩrendio ciringi 225, Ngurubani ĩkendio ciringi 175, Maua nĩ ciringi 150, Gĩkomba ĩkendio ciringi 180, nakuo Kawangware ĩkendio ciringi 150. Mboco mũthemba wa irimũ Kĩrũgũya ĩrendio ciringi 150, Ngurubani ĩkendio ciringi 130, Gĩkomba nĩ ciringi 120, nakuo Kawangware ĩkendio ciringi 105. Mboco ya Rosecoco Kĩrũgũya nĩ ciringi 160, Maua nĩ ciringi 150, Gĩkomba ĩkendio ciringi 130, nakuo Kawangware ĩkendio ciringi 130. Mboco ya Nyayo Kĩrũgũya ĩrendio ciringi 225, Ngurubani ĩkendio ciringi 175, Maua nĩ ciringi 150, Gĩkomba ĩkendio ciringi 180, nakuo Kawangware ĩkendio ciringi 150. Thoroko thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kiro ĩmwe nĩ ciringi 150, Ngurubani kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 185, Maua cikendio ciringi 100, Gĩkomba nĩ ciringi 120, nakuo Kawangware cikendio ciringi 135. Njahĩ Kĩrũgũya kiro ĩmwe nĩ ciringi 160, Ngurubani cikendio ciringi 150, Maua nĩ ciringi 100, Gĩkomba ciringi 120, nakuo Kawangware cikendio ciringi 90. Minji nyũmũ thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kiro ĩmwe nĩ ciringi 220, Maua cikendio ciringi 150, Gĩkomba cikendio ciringi.